Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ yonekete kwambĩrĩria kũhũthĩka gũthoga thayũ wa mũingĩ ateti makĩng'ethanĩra. Kanitha wa Gathoreki nĩ wĩyumĩrĩtie kũmarũnga ũkĩmaririkania itanya rĩao rĩa gũtigĩra bũrũri nĩ ũratongorio ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtana rĩu rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũcio archdiocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria rĩrĩa atongoretie woko ya o mwaka ya mbeũ njĩthĩ ya kanitha ũcio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa yambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Wamagana na kũrĩkĩrĩra Nyĩrĩ taũni. Matigetĩkĩre gũtukanĩrio haha gatagatĩ, matunywo na njĩra ya gũtahwo kĩrĩa igai rĩao nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo kana kũgucĩrĩrio maũndũ-inĩ ma ũteti kana maũndũ-inĩ ma gũthiĩ gũthũkia. Mũthikabu ũcio akĩmoria gwĩthema ciĩko cia ũthararia wa thayũ iria cionekete gũcokereria na nditi kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti, ateti makĩmahũthĩra ta ngo ciao. Tũhoe Ngai amaramie ngoro ciao atĩ nĩ meharĩirie gũtuĩka agitĩri na arĩrĩria a aruna ao na matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marerĩrwo ma oro rĩu, mĩago, tũbeca ona kwĩrĩrwo atĩ ũnene. Oho no amathingatĩte gũthũrimaga ciĩranĩro iria marakinyĩrio nĩ arĩa mokĩte magĩetha iturwa cia ũtongoria imwe iria agwetete kuongererwo cumbĩ nĩguo kũmahinga maitho. You have your future in your hands with Christ. Don't let someone else snatch it by cheap promises that are normally fake and empty. That also means we take our purpose and our mission without letting other people hijack it or rob us of opportunities. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Magana Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.